Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu, ndakunenehia Ngai witu, nindaguthathaiya Ngai witu, nindakubararia Ngai witu, nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo, Ngai uikareire gete gia thingu na gia theru, Musa gaire kiria ari nakio, thahabu na betha gutiari, hinya wa indo gutiari, no hinya wa ũtungata niguo agaire athuri aria athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Retwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ni ukanyitanira na ithui tugithathaiya mutumbi Mazina mazuri mazina yote tumugoshe hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ni kuri andu aingi muno makenaga muciĩ waku riria ũgwĩte. Ona tungatĩri ni ũkuona mũtungatĩri akienda muciĩ waku ũgwe, akienda ũtigane na mũthuri guo, akienda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. No ngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici, magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakena ni kumenya nie ni ngwirirwo mutharaba iguru, na nie ni thuritwo na ngamurwo wega-ini na utugi-ini wa Ngai, na ngagoca Ngai uyu ni tondu ni mwihokeku na ni mutugi. Njitagwo Archbishop John Githiri na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia, ona ni tondu wa guthura na kunyamura, na ngatua matua mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai itari na nganja, itari na njika kana njiriri, na itari na undu ona umwe urangitira hinya. Wi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, na wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini maria tukoragwo tukinyitanira nawe, na maria tukoretwo tugithii na mbere namo tukiruta urutani kana tukoretwo twi thiini wa Bible study kiugo-ini kia Ngai, na tugatwarana na roho wa Ngai, roho mutheru uria tutwarithitie. Muthenya wa umuthi
kuri ona uria Ngai atuhaririirie, kuri ona uria Ngai arenda tuigue na twike, na ni wega gwathikira mugambo wa Ngai. Nindiretikia ona mitambo-ini itu ya Zoom no tugucokereria wega na gutire no ndu wina thina, uguo nindiretikia Ngai etikiria rucio ni tugakorwo tugithii na mbere na Zoom, uguo wihariririe tondu tugukorwo ringi na ringi niwe ukahingura na mahoya. Mwathani arogocwo. Rekei tuhoe nigetha twambiririe utungata uria Ngai witu atuhaririirie. Ngutiite muno Ngai wa iguru na ngakwinyihiria ni tondu wa tha ciaku, ni thengio ni tondu wa uhonokio waku. Tugeragira miaki-ini na ndurekaga tucinwo nio, tugeragira njũĩ-inĩ na ndurekaga ituthererie ona kana turindwo nicio. Ngai ni thengio. Twagerera marima-inĩ ni ututhikagira, uguo ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Wi Ngai muthemba uria mwega, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Rekaga tukahituka kigeranio giaku Ngai, no karekaga Jehova tukagia na ugi no menyo no tauku wa kiugo giaku. Ni thengio ni gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri, na ni thengio ni gutuhe mathaa maya kuri aria mari kuraihu, kuri aria mari gukuhi, ugatunyitithania ni tondu wa kiugo giaku. Jesu muthamaki wa thamaki urotio no rwokumio. Thino kwi maundu maria twicukagira, Ngai kirindi kuri maundu maria matwicukagira, no ngagutia tondu iguru kuri uria ritui. Muthamaki wa thamaki ndi moko-ini maku, huthira tuta kindu giaku kia wira, ni tondu we niwe Ngai uria njui na Ngai uria njitikitie. Ririkana ndi wira wa moko maku, ona itari mwagiriru maitho-ini maku, ndi wira wa moko maku. Honokia Ngai, thambia utherie thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, no therie kigongona giki Mwathani, Roho waku mutheru arute wira ariguo. Ndeiga hariwe Ngai kigongona kia matu-ini, njui ni uri hinya mwingi na uhoti mwingi. Ari othe mari mabururi ma nanja na ari othe mari bururi-ini wa Kenya, bururi twendete muno, othe ndamaiga moko-ini maku na ndaria kirathimo iguru riao. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yeah.
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na tũtirĩgĩte kuonana na inyuĩ nĩtũranĩtwo mũno, no Ngai no mwĩhokeku. Ona ũmũthĩ twatigia hani, no tondũ wa mũbango wa Ngai na gũkenio nĩ Ngai, tũgacokeria Ngai ngatho mũno. We ũhana atĩa ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩ ũrĩ? Wiki yaku ĩrahanaga atĩa? Wikendi yaku ĩratariĩ atĩa tondũ tũtinakĩonana ira Tuesday na ũmũthĩ nĩ Wednesday? Na Ngai amũrathime. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũranyitanĩra thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũranyitanĩra mĩtambo-inĩ ya YouTube, Facebook na Theophilus TV locally Kenya yothe handũ ya rũma. Oho no tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa Theophilus FM globally. Waingĩra thĩinĩ wa Google wandĩke Theophilus FM, nĩ ũkũigua audio citũ kũu, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra o ũrĩa wĩrirĩirie kũigua. Rĩrĩa tũrĩkoma, tondũ hĩndĩ no ĩrĩgĩkinya tũkinyie mĩaka 150 tũkome, mĩgambo ĩno ndĩgakoma, no ĩrĩaragia. Ũguo nĩkĩo nyendaga kwaria kiugo kĩ muoyo, kiugo kĩna ũhotani, na kiugo kĩna Ngai mũnene, nĩgetha ona rĩrĩa ndĩthiĩ kaburi-inĩ nginyĩtie mĩaka yakwa, ngaigania mĩaka, mũgambo ũcio no ũkaiguaga. Na ngĩkorwo mahĩndĩ ma Elisha nĩ mariũkagia mũndũ, ndĩrarĩkirie kũmenya ona niĩ ndĩna hinya na wathani, ona rĩrĩa ndĩ kaburi-inĩ waigua kiugo gĩkĩ ũgacoka muoyo, wĩ mũrwaru ũkahona. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩragĩa na revelation ya mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Nĩ mahĩndĩ mathire gũtwarĩrwo mũndũ wakuĩte ita-inĩ, ahutania na mahĩndĩ ma Elisha agĩcoka gũtũra muoyo. Na niĩ ndĩragĩtua matua mega na marumu ma kwaria mũgambo wa Ngai, nĩgetha ona rĩrĩa ngakorwo itarĩ kuo, rĩu ti ũrĩa tweragwo Ibrahimu makiuga magĩka gũkandĩkwo,
riu ni nginya mbica ikonekana kanitha wa mahinda maya ri wira uria urutitwo ndungata cia hindi iyo ri miario ria ciaragia mwathani arotuiguirira tha uguo ni ihinda riega na irumu ria kwaria mugambo uria wiho wa Ngai kwaria kiugo kia Ngai tondu ni gikaiguo ni thi ona riria ugakorwo tari thi kuhanda mbeu njega tondu angikorwo tuthomaga uhoro wa Paulo na video-ini tukimona no maatire utuike ucio ni Paulo ucio ni Ng'ania ucio ni Moses 10 commandments na matioyagwo video nekoima o uguo ithuĩ turoywo video tukaingĩrio mitandao-ini uguo migambo eno itu no igakinyirira andu riria Ngai aranguũrĩirie ũndũ ũcio ndirakena na ndirakena muno. Kiumia kiu ni ngoretwo ndi muthuri mukenu na muthuri uhoreretio wega ni mwathani na ngakena ni tondu kuri andu ngoretwo ngitungana nao a magegania muno muturire-ini uyu tuturaga mundu ndagaga murata wake wa magegania ona mundu ndaiyire thiri ni God child uyu mwairici uyu niwe ndaiyire thiri mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwega na ni ndirakimenya ihinda ria Ngai riakinyanira na ihinda ria Ngai riagacira maundu ni meigaga uria Ngai arenda no ti uria mundu arenda. Mwathani arogocwo na ndiretikia mwari wa ithe witu Charity Kinio wi mitambo-ini ndiretikia muri kumwe na mundu gwitwo God child ndimwitaga Gathoni ndiriganirwo ni gukuhe namba ciake cia thimu no ni ngukunengera mutungane na kuu na mwaranirie mutungate Ngai tondu hatikiri undu ungi na Ngai no mwihokeku. Ni my classmate na ni kuma ria ndoimire thukuru ndunganite na my classmate o ucio tu umwe acio angĩ kuria mathire na ni thutha wa miaka ta 30 mithiru riu gitunganite na mundu miaka 30 mundu mukianitie nake mundu mugimarite nake mundu mukuririire nake mundu ukui tondu ona God child anjirire ngamwetha piu nigetha he karugano gaku ka wi thukuru ni ukaheo ciothe God child ndukamake. Bwana asifiwe sana na ngagikenera undu ucio muno muno na ngoiga Ngai akimurathime muno na mwike wega na uririkane ni ndakwirite uhoro wa mwarimu wakwa wa CRE ni mami wa Charity ucio ngucienda na muhe uhoro wa mwarimu wakwa wa CRE njuyo umwe tu na ngakigoca Ngai ni tondu wa undu ucio na tondu ni njui ni akoretwo thabari na ni agikinyite wega Ngai akurathime uri bururi-ini ucio. Nawe mwarimu wakwa wa CRE ri githĩ ndurakiona ndiakuretire down no ndiragithomithia wega o uria wandutire guthomithia tuhorerete na undu ucio ngakigocera Ngai muno muno ni tondu waguo. Na ni njui ona inyuĩ mũrĩ na tũrũgano twanyu mwĩna tuo karia mundu enako ka weekend iyo ethirite ka matuko maria mahitukite na ni njui Ngai witu no mwihokeku na ngakena ni tondu ni tuthiite na mbere na kwiruta kiugo kia Ngai na guthoma kiugo kia Ngai na riu ngarutana ngimenyaga ndina aruto weru tuthomaga nao marenda guthikiriria uria mwarimu wa CRE atuthomithagia na marenda kumenya Ngai witu ni mwihokeku. Uhoro uria wothe twaritie wi YouTube-ini na uhoro uria wothe turutanite wi YouTube-ini na ngakenera Ngai ni tondu ndiuthomithitie Kenya tu ni thi yothe handu ya ruma noguo niguo kwiririria gwakwa gwatarie na niguo kuhana. Nindiretikia ihinda ni ikinyu ria thi ino emenye kwi Ngai wikaga maundu na ngwiraga maingi tutigwitukania na thamaki na andu aria mari igweta ati nigetha twambarare tukurugama wega na kiugo kia Ngai
tutekumaid thahabu na fedha tukimenyaga nĩ cia gũthira, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We Agnes Kimani ndũrĩ wa mũcemanio-inĩ ũcio we wĩ kũraihu na Charity, no nĩ njũĩ rĩrĩa rĩngĩ egũka nĩ ngũmũ invite gũkũ wa classmate, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Na Godchild, tondũ nĩ ndona ta ũkũruta thiri, ndigũkũhe thiri ingĩ ciakwa, nĩ ũgũikara ũtarĩ mũhe ũhoro we. Hallelujah. Ngakorwo ngenetio nĩ Ngai mũno na ngocete Ngai mũno na ngakena nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũrathoma thĩinĩ wa chapter 13. Nĩ tũthomete chapter 1 up to chapter 13, na nĩ njũĩ nĩ harĩ maũndũ marĩa tũmenyete kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mendaga kũigua tũstory tũu twa Archbishop wawe thukuru agekaga atĩa karũgano kau. Nĩ tũkorwo ona niĩ nĩ tũthekagia ndĩrĩ o nyiki, no ngera Ngai nĩ thengio. Na nĩ njũĩ muonana na Charity nĩ akamwĩra kũrĩa ũrũme woimire, na ũndũ ũrĩa umakagia na ũndũ ũrĩa ũngegagia. Charity mamu wao akuaga irio, ngathiĩ ngaia, tũgoka tũkarĩa nake, na nĩ irio cia mamu wao. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kũrigithia andũ. Irio ciumire kwanyu na mũici nĩ mũrataguo, na iya arĩ mũgũka kũrĩa na mwana wa mwarimũ, mwathani arogocwo kanitha. Ũguo nĩ maũndũ makenagia ngoro yakwa mũno, ngamenya mũndũ oimaga kũraihu na mũbango wa mũndũ ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai. Amu wanyu nĩwe mwarimũ witũ, nĩ akua irio, ndathiĩ ndaia tũgũka tũrĩe, ũkarigwo ũtekũrĩte kwanyu, niĩ ngũkĩiyaga nĩ ng'aragu we, no werĩ, no rĩu ũgagĩtigana na ũhoro ũcio na ũgakinyia ha. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake, na Ngai amũmenyerere. Na nĩ nyendete mũno mũtumia ũcio, tondũ ona ndaia tũirio no anyendaga, no anyendete, ndarĩ athinĩkania, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ mwana ũrĩa mwende nĩwe ũhũragwo mũno. Hallelujah. Ũguo nĩ gĩkeno kĩnene harĩ niĩ gũkorwo ndũnganĩte na my classmate thutha wa 32 years, around 32 years. Nĩ mĩaka mĩingĩ, na nĩ neighbor, nĩ hau. Ũkarigwo arĩkũ. Ngai nĩ mwega. No mamitĩte na maitũ wa kĩgongona ũhiki-inĩ wa my brother, na tũgĩgĩkena mũno. Na kũrĩ andũ mandũmirie ũhiki-inĩ wa my brother, na ngĩgĩcokia ngatho, na riboti nĩ nginyu yothe. Kũrĩ andũ maigana ona moigire ona ndaga kũmetĩra mũcere no megũtũmana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ ma marĩa tũthomete thĩinĩ wa Revelation, no mo tũgũthiĩ na mbere namo, na nĩ ngoretwo ngĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ciũria iria mũkoretwo mũkĩũria, na mĩgambo yanyu nĩ ndĩmĩiguĩte audio-inĩ, mathaithana manyu nĩ ndĩmaiguĩte, na andũ nĩ marenda mũno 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 tũcokere Revelation, na tũtingĩcokera tũkinyĩte haha gatagatĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, twambe tũmĩrĩkie, nĩgetha okorwo nĩ tũgũcokera rĩngĩ-rĩ, tũmĩcokere ĩgĩe cama mũno makĩria, ũkĩmenyaga nĩkĩ ũrathoma. Tondũ riboti iria ciĩ haha nĩ cia kuga andũ othe
marenda uhoro wa revelation icokerwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na reke twambe tũrĩkie chapter ici itigarĩte na tũrĩkie maũndũ marĩa meho. Ngai witũ atwĩtĩkĩria tũgũcokera o ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, tondũ andũ nĩ hĩndĩ rĩu maraigua tarĩ hĩndĩ marambĩrĩria kwenda ibuku rĩrĩ rĩa Revelation, na nĩrĩo ibuku rĩrĩa andũ manetigĩra mũno kwaria ũhoro warĩo, no nĩrĩo ibuku rĩa mahinda marĩa tũrĩ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ona mũini wa rwĩmbo gĩteithio nĩ Ngai akiuga, gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩ ho thĩinĩ wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, na nĩ arĩa makũranaga ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũrorete. Mahinda marĩa megũka nĩ mahinda marĩa marathĩtwo nĩ Johana wa kũguũrĩrio. Nĩ twathomire na tũkĩmenya kũguũrĩrio nĩ kwaũ, tondũ andũ aingĩ managiga nĩ kũguũrĩrio kwa Johana, na nĩ wega ũmenye Johana arutire ũhoro ũyũ kũ. Ũguũrio maandĩko moigaga nĩ wa Jesu Kristo, wa maũndũ marĩa aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Ĩyo nĩyo ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nake agĩka atĩ, akĩũtũma kũgerera mũraika wake, akĩũmenyithia ndungata yake Johana. Na nĩkĩo kuona Johana nĩ mũhĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ maingĩ. Ona ũngĩthoma ibuku rĩa Johana Injiri, John the Gospel, ndakũrire rĩ maũndũ maritũ mũno, na rĩ maũndũ mabataraga gũtarĩrio wega. Na ũguũrio ũyũ Johana aheirwo nĩ Ngai, nĩ aheirwo nginya ũguũrio wa maũndũ marĩa ũteciragia tarĩ mo kana tarĩ guo. Nĩ harĩ mũndũ ngũtaragĩria ũmũthĩ, ngamwĩra Johana nĩwe wonirio nginya kũrĩa thitoo ya marurumĩ ĩrĩ kũrĩa igũrũ kwa Ngai. Johana nĩwe wonirio ũhoro wa thitoo ya rũhuho kũrĩa ĩrĩ. Huho ici ihũraga andũ, ciunangaga mĩtĩ, marurumĩ maya, ngwa, mbura nene. Johana nĩonirio thitoo yamo, na nĩtũthomete maũndũ macio. Tondũ ngwatanĩro ya Johana na Ngai, nĩngwenda gũkũririkania harĩa yambĩrĩirie. Mũndũ ũgwĩtwo John na mũndũ ũgwĩtwo Peter na mũrutwo ũcio ũngĩ wetagwo James, marĩ atatũ marĩ ngoro-inĩ mũno ya Jesu Kristo. Na rĩrĩa Jesu Kristo akinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kumagara ũtungata-inĩ mũritũ kĩrĩma igũrũ, ambataga na arutwo aya atatũ. Ũguo nĩ marĩ thiri nyingĩ mũno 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 cia ũthamaki wa igũrũ marĩ nacio gũkĩra arutwo aya angĩ. Na nĩkĩo maandĩko mamwĩtaga ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma ũguũrio wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa magoka. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa kũguũrĩrio, o ũguo andũ mara request tũcokere, nĩ tũgũcokera, tondũ nĩ ũndũ ũtathiraga cama na nĩ ũndũ ũtathiraga taste, ũtũrĩte wĩ evergreen. No nayo ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio no rĩkũrutĩte maũndũ maingĩ mũno, no kohĩga ũhoro wa nginya makanitha marĩa mũgwanja ma Asia. Na tũgĩciria ũhoro wa makanitha macio mũgwanja ma Asia, ũkaririkana nĩ twathomire mũno ũhoro wa makanitha macio mothe na ngĩgũtarĩria. No thĩinĩ wa makanitha macio ma Asia, nĩ ndĩrageragia gwĩka research yakwa makanitha ũmũthĩ ũyũ matariĩ atĩa. Ngona makanitha marĩa makĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, mabũrũri-inĩ marĩa manaka makanitha manene, ũmũthĩ ũyũ matuĩkĩte museum, na ũmũthĩ ũyũ matuĩkĩte nyũmba cia gũthiĩ kwĩrorerwo ariũ na ithe witũ, tondũ ũhoro wa Ngai nĩ wathirire thĩinĩ wa andũ aya. Na nĩkĩo maandĩko moigaga Jesu Kristo oigire ndokĩte kũrĩ arĩa marĩ akwa kĩũmbe na makĩndega,
nikio gitumaga wone Africans uhoro wa Ngai wambararite muno tondu uhoro uhonokio wokite kuri Isiraeli makio reject na makio gutha mateke no kiuma no kuri ithuĩ tondu tutiarĩ andu a gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai twarĩ ndũrĩrĩ Ngai witũ akĩrekana ithuĩ twamũkĩre ũhonokio na harĩ ũhonokio rĩ Ngai witũ akĩiganĩra nĩ ndona nginya na Gertrude Priscilla akiuga Archbishop we can also repeat the book of Daniel nĩ request ya andũ na nĩ ma ũguo Gertrude Priscilla woiga nĩguo no kũrĩ andũ makomentĩte mũno ũhoro ibuku rĩa Danieli na ũhoro ibuku rĩa kũguũrĩrio na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo tondu makanitha maya mathire magĩtuĩka museum makĩtwo na indo cia goro mũno makĩtwo makanitha manene mũno ũmũthĩ ũyũ kanitha ũrĩa Ngai arabatara nĩ kanitha wa ngoro yaku tondu Ngai oigĩte ndatũraga moko kanitha-inĩ kana ndatũraga nyũmba-inĩ iria ciakĩtwo na moko ma andũ na ndahĩtia mũkanonga nĩngenaga nĩ mũnũngaga tondu haha nĩ gũthoma tũthomaga na ũmũthĩ nĩ gũtiranĩra tũtiranagĩrĩra atĩ Ngai ndatũraga hekalu-inĩ iria ciakĩtwo na moko ma andũ gũtiramakania ciakĩtwo na thogora ũrĩkũ gũtiramakania ciakĩtwo biti cigana kana yadi cigana no Ngai ndatũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio kĩrĩa Ngai arabatara nĩ ngoro yaku kĩrĩa Ngai arabatara nĩ meciria maku no rutani ũcio wothe nĩ ndĩmũrutĩte nĩ tũthomete na tũgathiĩ tũkĩonaga mageca maitũ ũru witũ wathe witũ na tũgathiĩ tũkĩhingũkaga maitho nĩ ndĩreciragia nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa pyramid nĩ tondũ wa mũndũ wetagwo Enoko. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ũhoro wa Enoko nĩ ndamũthomeire na ngĩmwĩra Enoko no gũthiĩ athire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ Enoko ambatĩte mbere ya Nuhu kana ambatire thutha wa Nuhu gwaka thabina. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ njũrĩtio na no tũgũcokanĩria na no tũkũrania. Ngakiuga gatagatĩ-inĩ ka makanitha maya mũgwanja ma Asia makĩaria ũhoro wamo gũtirĩ kanitha ona ũmwe ũtaracukĩrwo ũndũ gũtirĩ kanitha ũtaroroterwo kĩndũ no ariũ na arĩ ithe witũ ũrĩa ngwenda tũmenye nĩ atĩ kanitha ũrĩa Ngai abatarĩtio nĩguo ti ũcio wakĩtwo nĩ moko ma mũndũ ti ũcio wakĩtwo ĩka-inĩ 10 ti ũcio mũthaka ũgemetio na thahabu na mahiga ma goro mũno no gakwo totagakwo rĩngĩ nĩ kanitha wa ngoro yaku na kanitha wa ngoro yaku maũndũ marĩa ũrabatara nĩ maũndũ manyinyi mũno kiugo kĩa Ngai na kũmenyerera kiugo kĩa Ngai ũthingu no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na kwĩgwatĩra mathani 10 ma Ngai ũcio nĩguo kanitha ũrĩa ũrakenia Jehova Jire ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩguo kanitha ũrĩa ũrakenia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Andũ nĩ macoketie cira wa Perigamo riko na nĩ wega gũkwĩra ũrĩa kũrĩ na magacokia cira mũritũ wa Perigamo makĩenda macokererwo ũhoro ũyũ na nĩ marawetha YouTube-inĩ na ndĩroneka nĩ tũkũwetha tondũ twĩna editor mwega nĩ egũcokera ũhoro ũcio na ũbange wega ũrĩa wagĩrĩire. Our editor wa kambuni nĩ ekũruta wĩra ũcio nĩgetha tũhote kũbanga gĩthomo kĩu. Nĩ twatarĩrio nĩ Janet Bogo atwĩra atũmwo 748 no rĩrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno ndaikaraga nyũmba ciakĩtwo nĩ andũ o ta ũrĩa mũnabii oigĩte atĩrĩ nĩguo ũguo Janet Bogo oiga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ũguo andũ othe nĩ macoketie na andũ mangĩkĩra 20 something andũ makĩre 25 gũthiĩ na igũrũ ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire nĩ kũrorwo rĩngĩ na ũhoro wa Danieli ũmũthĩ andũ nĩ mahinga andũ 7 nĩ mahingithio 7 nĩ mũndũ gwĩtwo Gertrude Priscilla na ũhoro wa kũguũrĩrio kĩrĩ oho wothe no tũgũgĩcokera no ngenda kuga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũthomete nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ ngĩhighlightaga nĩgetha nguonie harĩa tũkinyĩte ũhoro wa kũguũrĩrio na nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno mamwe mamo wĩ namo mamwe mamo nĩ ũmoĩ nĩ tũthomete ũhoro wa mũtumia wĩ haha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno
na mutumia uyu ni nyonire mundu commentete uhoro wake to mwitaga atia tadirikaniai Jezebel mwitaga Jezebel. Bwana asifiwe sana. Hagia mundu oiga atiriri uhoro uyu ni ubatie utaririe ringi no uhoro uyu ni ubatie andu maumenye nigetha andu mamenye maroho maria maratungata kanitha ni mariku. Roho uria wambararite thiini wa matura ni uriku. Uyu ni muthuri murata wakwa muno, ni muthuri mukuru niguo ngwiraga. Uyu no ngwiraga ne one mukuru ni professor thiini wa university o imwe cito cia bururi wa Kenya, na ni ajiraga maundu mamwe ma history ndathomithia kirikaniro ni athia guthomithania. Uguo professor ni batie ni kunjikagia kindu kinyinyi tondu ndieciritie no nginya refoini iyo ya kugia na ugi no menyo no tauku wa guthomithia ma professor. Aranjira korwo no kuhotekeke anyandikagira na Gikuyu, ndanyandikagira na Githungu tondu mamu aciarite gituthomithia ciara ia tuthomithagia na Gikuyu. Korwo no kuhotekeke ati no ende andu mateterithirio uhoro wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ararorire kanitha handu arari maita meri matatu, arona kigongona kiria kirathaka kuu no gitiratauke ni kia Jezebel. Na ni mundu muthomu muno, ni mundu very prominent, na ni mundu wina rugano rwa bururi ona rwa mabururi ma nanja, na aranjira kiria gikubatara muno andu mathomithio ni uhoro wa Jezebel. Andu mamenye Jezebel uria raruta wira. Uhoro wa Jezebel twathomete kuguririo cigana. Ngai witu ni mwihokeku. Na ndona Duncan Bogosh nioiga Enoch went before Noah, Genesis 5:24. Andu aya kwa matigoaga CRI onao ni andu ugi. Bwana asifiwe sana. Na ndona twirwo na roho wa Parao ekuo muno, na maundu macio mothe ni maria mahighlightitwo ni andu ngorwo ngicokera, na umenye ringi no twicirie ni tugucokera, tucokere na mwiri na thakame. No Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru mangitikiria utatu mutheru ungitikira, githomo kiu no hoe gikorwo na hinya gukira giki tuthomete, na gikorwo na ugurio wa iguru muno no hotani wa iguru muno. Ngai amurathime na mwike wega. Ndagweta uhoro wa Enoch tondu kuri mundu ndirikanirie ni twigite ni tuguthoma uhoro wa pyramid iria Enoch atigite aka. Enoch ni atigite aka pyramid agicoka kwambata. Uguo ni arutite wira mwega, na ni ngukuonia kuria manyitanire tondu Enoch he rugano rwake very interesting rukoragwo ruri rwega muno na Ngai ni ndakuhutiirie hanini, na ni njui Ngai no egututeithia na ni tuguthoma maundu maya mothe. Ni Revelation 2:20 na kwiciria maundu matari uguo. Tugiciria uhoro wa Jezebel makanithaini ni roho muru wihithite. Nderirwo ni cucu wa kigongona etagwo Daimono Njugi. Ndurwona kindu kiuru ta roho mugi wa Saitani. Roho mugi wa Saitani ni uhotaga kuhinga andu a Ngai na ni uhotaga kuhingica andu a Ngai na ndutaukikaga. Na heno ndu professor kunjuritie kana roho wa Jezebel ni uhocagio hari mundu. Ni uhocagio ukarutagira Jezebel wira, no ndui ni Jezebel urarutira wira, ureciria ni Ngai wa iguru urarutira wira. Na ena ruo no ndu wiho, no tutikwaria ndagika-ini ino tondu ni awonete bururi-ini na matura-ini na makanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Uguo ona ndakorwo tutiriganite na inyui, no tukoretwo tugikiaria na andu, na ni ndona ni mwanyita maundu macio mothe, na Waithira ni atwira Jezebel thiini wa
kĩrĩkanĩro, etuaga mũrathi wa maũndũ, na nĩo makona makuĩte spirit ya diviners honoku. Nĩ diviners but ameokoka kabisa, na ũngĩaga kũmũtaũkwo, Jezebel endaga kũdominate, nĩ arĩ spirit ya kũdominate, na nĩ arĩ spirit njũru mũno endaga kũhũthĩra, ĩtagwo kingly spirit. Na ũngĩona mũndũ nĩ akinya level-inĩ ĩyo, ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ level ĩrĩ ũgwati mũingĩ mũno. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ti andũ aingĩ metĩkagĩra gũkinya kingly spirit, gwathana na kuga na gwĩkwo. No na arĩa metĩkĩra gũkinya, Ngai witũ nĩ amahũthagĩra, Ngai witũ nĩ amahũthagĩria wĩra, no na tuo tũbara tũgakorwo tũrĩ o tũingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgũthiĩ tũgĩcokagĩra maũndũ ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Na ndona twĩrwo nĩ tũthomete arĩa moraganaga na moko mene. Rĩu ĩno ĩkoragwo arĩ level ya kingly spirit, roho mũru wa daimono. Na kingly spirit nĩ yathanaga ũke ũragwo wĩ harĩa ũrĩ, nayo nĩyo athamaki mahũthagĩra kũragana, athamaki othe athĩ. Mũthamaki ndangĩũka na mũcinga akũrathe, mũthamaki atũmanaga ũragwo, nĩ mũthamaki wa kũraga, no ahũthĩra guoko kwa mũndũ gũkũraga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo maũndũ macio mothe gwĩciria nĩ twa highlight na nĩ twanyita, na no tuona Grace Roman agĩtũhe ũhoro wa 1 Kings chapter 18, Jezebel na mũndũ ũgwĩtwo Elijah ũrĩa matwaranire. Bwana asifiwe sana. Na Teresa nake nĩ aingĩrĩra George Kiari oiga tuonire Jezebel nĩ roho ũngĩkorwo ona thĩinĩ wa thuri. Oiga atumia nĩ maingĩrĩirwo mũno. Rĩu hau agweta oiga na George Kiari nĩ maingĩragwo nĩ roho ũyũ, na Peter Kimani. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ nyonire comment ĩngĩ ĩgũtũmĩtwo no mũndũ anjĩra nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩkoretwo rĩ rĩega mũno, na nĩrĩo ibuku rĩrĩa anerirĩria gũkorwo agĩthoma na akĩrĩmenya. Na tondũ tũthomaga kahora na Gĩkũyũ na kaba tũthome raini igĩrĩ, tũgatigĩrĩra andũ othe nĩ manyita na andũ othe nĩ maiganĩra. Na ndiramenya ũrĩa tũgwĩka nĩ twĩkorwo na kĩgeranio, tondũ ingĩtũra thomithagia ũcoke wage PhD ya gĩthomo gĩkĩ, masters, degree, diploma, no nginya twĩke kĩgeranio, tondũ ĩno ĩkĩrĩte theology iria mũthiaga. Na ndiroiga mũtigathiĩ biũ, no niĩ ndikwamba gũthiĩ. Mwarĩkia gũthiĩ-rĩ, andũ othe marĩkia gũthoma nĩ ngũcoka thiĩ thome. Bwana asifiwe sana. Twatigĩrĩire thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, na nĩ twathomete mũno ũhoro wa raini ya 16, na nĩ tũthomete ũhoro wa raini ya 17 na 18, nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa namba ĩno 666. Nĩ namba ya mũndũ ĩkĩgerwo, na nĩ namba ĩrĩa andũ aingĩ mekũingĩra thĩinĩ wayo mategũtaũkwo na matekũmenya. Na nĩ ndĩmwĩrĩte maingĩ, namba ĩno ĩkũingĩra thĩinĩ wa andũ kahora, tondũ nĩ twĩkĩtwo test na tũkonekana ũritũ witũ wĩkũ. Rĩa mbere nĩ tũrekirwo test na cindano cia COVID, na andũ makĩrwo nĩ megũkua, matigũ travel, na ngĩmwĩra COVID yo, ngĩmwĩra nyamũ ĩyo nĩ kũheanĩrwo certificate, ũcio nĩ mũkũririkana ũguo, na ũndũ ũcio ũgĩũka na ũkĩhinga. Rĩu ningĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ kwĩna maũndũ marenda kũ-eliminate thĩinĩ wa maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ ũgũcokio na nĩ ũkũ-revive rĩngĩ, na ũkaririkanagio nawe tondũ wĩ haha ndwathecetwo. Ũguo tũrenda ũthiĩ ũrehe certificate yaku okorwo nĩ wathecetwo, nĩgetha nĩ gũkwambĩrĩria tũndũ tũu, na andũ mambĩrĩrie mũno kũ-discourage wĩra-inĩ na kĩna maũndũ maingĩ, na angĩ mage gũ-travel, thĩna ũcio no ũkũ-revive rĩngĩ.
na kiugo kĩa Ngai kiugaga mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra age kũwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩgoka thakame ĩrĩa ĩgaitĩka ĩgacokerera mũrangĩri ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũikĩtio thĩinĩ wa kĩgeranio-inĩ na tũkonekana ũhũthũ witũ ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũikĩtio thĩinĩ wa kĩgeranio-inĩ ona thimũ-inĩ ici, tondũ thimũ ici nĩ ũrahingũra na kĩara na ũkahingũra na thithi, na namba ĩno rĩ ĩgekĩrwo thithi na guoko kwa mũndũ. Ta njĩra ĩyo ĩgekĩrwo guoko kũrĩkũ? Ĩgekĩrwo guoko o guothe hihi? Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ harĩ mũtumia warĩrire mũno anjũragia kana ate thimũ. Ngĩmwĩra ndiragũthomithia ngũguoyohie na ndiragũthomithia te thimũ, ndiragũthomithia ũmenye na wĩikare ũĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ mũũgĩ ndahana mũndũ mũritu. Mũndũ ũthomete ndangĩringithanio na mũndũ ũtathomete. Mũndũ wĩna ũmenyo na ũũgĩ wa Ngai no akũrĩkanaga. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega. Jaji Kĩarie nĩ waigua ũrĩa Tricia oiga? Ngĩka nĩ ũgũthikĩrĩirie, nĩ wathoma comment? Haya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Light hard. Na githĩ mũtiakĩnyitire ũhoro wa gũkorwo nĩ tũikĩtio kĩgeranio-inĩ na tũkoneka ũrĩa tũhana? Githĩ ndwamenya gadget ĩno ya thimũ nĩ ĩkuĩte maũndũ maku mothe? Githĩ ndũrĩ wahingũra, ndiĩ kana amwe nĩ makĩrĩ na thimũ ici cia kũhingũra na thithi? Ũgeka ũguo tu. Ĩyo nĩ experiment kũrorwo kana namba nĩ ĩkaruta wĩra kana nĩ ĩkũruta wĩra. Githĩ mĩrango ya kũu kwanyu wĩra-inĩ ndũhingũraga na kĩara? Ũcio nĩ ũũgĩ, nĩ tekinoronjĩ na nĩ njega na tũgũtwarana nayo ũrĩa ĩhana. No ũririkane no ĩratũkuhĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na no ĩratũhũthĩria mawĩra 1 2 3, na no ĩratũma kũmenyeke ũrĩa mũndũ egũikĩka kana egũcorwo, egwĩkwo nĩgetha acoreke namba ĩno. Ũguo maũndũ maya mothe ũrona nĩ practice, na tũgĩtĩkanĩria na andũ haha nĩ practical rĩu ĩrekwo, na nĩ thiĩte ingĩranĩte kahora kahora kahora, tondũ gũka kwa Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ, nĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha mũrũ wa Ngai. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũno na andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno mũno ũhoro-inĩ wa ũtatũ mũtheru, nĩ ndamwĩrire ũũgĩ ũrĩa ingĩenda tũkorwo twĩ naguo nĩ wa ũrĩa tũgũtoria ndamathia, na ngĩmwĩra ndamathia tũkũmĩtoria na thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno mwena ũyũ ũngĩ 12. Bwana asifiwe sana. Kũguũrĩrio 12. Rĩu ĩyo nĩ thiri, na ngĩkwĩra nĩ thiri ĩrokĩra haha. Kiugo kĩa Ngai kiugaga haha nĩ ha ũũgĩ. Githĩ tũtithomete? Naho haha rĩ hena ũũgĩ. Nĩ ũũgĩ ũrĩkũ ũrabatarania thĩinĩ wa ndamathia-inĩ ici? Nĩ ũũgĩ ũrĩkũ ũrabatarania thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ wa mũcukani na thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ wa ndamathia kana saitani? Nĩ wa kũmĩtoria ndamathia ĩno, tondũ nĩ ũtarĩrio wega nĩ maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Ũkerwo atĩrĩrĩ, na nĩ tũthomete nawe, na atĩ kũrĩa igũrũ Johana nĩ kuonio onirio ũrirũ mũnene. Akĩona ũrirũ mũnene igũrũ, na nĩ mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make. Mũndũ wa nja. Bwana asifiwe sana. Wĩhumbĩte riũa mwĩrĩ wake wothe na akinyĩte mweri na magũrũ make, na akagĩa thũmbĩ mũtwe ya njata 10. Na haha njata ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, njata rĩ sana ĩgĩtaũrwo nĩ minaga gĩkeno kana nĩ minaga gũcangarara, na nĩkĩo gĩtũmaga wone mĩkawa ĩrĩa mĩnene ya ikeno ĩringithanagio na njata.
nĩ kũrĩ 5 star, nĩ kũrĩ 3 star, ndika nĩ kũrĩ 1 star. Gwĩciria 1 star no ikorirwo ĩ hau gathanjĩ hau haitũ kana gatũra kau ka hau hanyu. No star ici ingĩ ciothe njata ithano, mũkawa wa njata ithano rĩ, mũkawa wa njata ithathatũ rĩ, wa njata 10 rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩndũ kĩroneka, nĩ kĩndũ gĩthaka nĩ maitho ma mũndũ. Ona thibitarĩ ngwĩciria nĩ irĩtagwo na stars, nĩ kũrĩ level 1, level 2, ndikiũĩ mũno, ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa kĩrĩa, no nĩ njũĩ andũ arĩa me haha, mandagĩtarĩ na manas na matrons arĩa Ngai agĩtũhete nĩ mekũnyita ũrĩa ndĩroiga na no matũtarĩrie wegega. Nĩ ũkoraga ũkaigua general wards, thibitarĩ sijui level 5, iyo nĩ level 4, iyo nĩ level 3, ithiaga irĩtĩtwo ũguo o njata harĩ ũrĩa koragwo ĩkĩmini. Na njata ici 12 harĩ mũtumia ũyũ rĩ, harĩ ũrĩa ciaminaga. No menye maandĩko ma Ngai matwĩrire mũtumia ũyũ arĩ na ihu, na ihu rĩrĩa akuĩte rĩ, Bwana asifiwe sana, ũmenye nĩ gũkayakayaga akĩrũmagwo tondũ ihinda rĩa gũciara nĩ ikinyu. Noguo maandĩko matwĩrire ihinda rĩa kwenda gũciara nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ rĩu wa Kũguũrĩrio 12 na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ o igũrũ rĩu. Na no ũronio maũndũ maya nĩ Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, ũyũ warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, atĩ gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ, na atĩrĩ nĩ ndamathia nene ndune mũno. Ndune rĩ nĩ kuuga rangi ta wa gakarakũ, ndune mũno, ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Hĩa ici 10 rĩ, ũririkane nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa na hau thutha, Kũguũrĩrio 11, 18 kũu ũguo, nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa. Na hĩa ici rĩ nĩ mothamaki marĩa marahũkaga, tondũ rũhĩa ruothe rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Rũhĩa o ruothe rũnene kana rũnyinyi rũrũgamagĩrĩra ũthamaki na mothamaki mothe ma thĩ. Na ngĩkũhe kwa example ta mũthamaki wĩho ũrĩa ũrarutirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Biden kũrĩa America, wetagwo Trump. Wĩra ũrĩa ũkĩte kũhingia warĩ ũrathi-inĩ, no andũ matiataũkirwo, na nginya nake we mwenyewe ndataũkirwo. Mwathani arogocwo. Na thutha wa Trump no warĩ ho nĩ mũndũ wetagwo Obama. Obama okire kũhingia ũhoro wa ihiko cia rũme kwa rũme, na ikĩhĩtũkio mũno na andũ aingĩ makĩingĩra mũno. Trump nake agĩũka kũhingia ũrathi wa kũnyitithania Jerusalem na Isiraeli. Ng'ano icio ciothe wĩ nacio tondũ tũgĩciarĩtie. Ũyũ nake wĩho tũtigũkenda kwaria ũhoro wake mũno thaa ici, no nĩ ndĩkwĩra ũrathi ũrĩa arahingia, tondũ nĩ kũrĩ rũhĩa rwĩho rwoimĩrire, rũhĩa rũritũ mũno rwĩna thuna nditũ mũno, ũthamaki ũcio ũgĩũkĩra na ũkĩgacĩra. No rũhĩa rũu rũkĩng'oa hĩa ici ingĩ ciothe ciarĩ ho. Nĩ tũthomete maũndũ macio mothe, na ngĩgũtarĩria ũhoro wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo dragon. Ngĩkwĩra dragon ihinda rĩayo rĩa gũthamaka thĩ nĩ ikinyu, na dragon rĩ ĩna ũtonga mũnene mũno, na nĩ ĩgũtawara thĩ kwa ihinda. Ngĩkũringithanĩria dragon na Mũcaina. Ngĩkwĩra rũri rwao nĩ dragon, na thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ nginya kanyamũ gaka koimĩte China, nginya kĩrĩa gĩkĩ kiumĩte China, karamu gaka hakuhĩ koime China, gatambaya gaka hakuhĩ kaime China, tondũ nyamũ ĩno nĩ ĩhetwo hinya wa gwatha thĩ, no nĩ nuthu, nĩ ihinda na nuthu ya ihinda. Bwana asifiwe sana. Ĩyo na ũhoro wa Daniel no tũthomete, nĩ ngũroraga ngona nĩ kũmenya nĩ Daniel cigana, ndikũririkanĩte wega, nĩ weka wega nĩmo nĩ kũndirikania. So ũguo tũgathoma maũndũ macio mothe na magakorwo Ngai nĩ atũteithĩtie na tũkaguũkĩrwo nĩmo, na tũkaringithania na mabũrũri marĩa twĩ thĩinĩ wamo, tũkaringithania na matũũra marĩa twĩ thĩinĩ wamo, na thamaki arĩa makoretwo magĩũka. Ngĩkwĩra ũthamaki ũrĩa ũtigarĩte nĩ wa thĩ na wa kanitha, na harĩa kanitha ĩnyitanĩire na mũmena Kristo, na nĩ muonete ũguo kanitha ĩkĩnyitana na mũmena Kristo, no nĩ andũ magĩciria. Bwana asifiwe sana. Mũithĩramu ndarĩ aranyitana na mũkristiano ũrĩa andũ mareciria, nĩ tondũ kĩrĩa mugaga nĩ kanitha na nĩ gĩtheru ti kĩo. Na tũgĩthoma ũhoro wa rĩrĩa mũkona, na tũgĩthoma ũhoro ũcio thĩinĩ nginya wa Mathayo, atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu
kirugamite haria hatheru o kiria gia kukiria ihoru kiria kiaririo horo wakio ni munabii Danieli. Hindi yo muhoi Ngai wothe ni amenye, na hindi yo muthaithi Ngai wothe ni amenye, aria magakorwo me nyumba iguru matikana ikuruke. Uhoro cio wothe tugithoma na nituiguite. Bwana asifiwe sana. Maandiko maratwira atiriri thiini wa kuguriria no 12 ati na gugicoka gukioneka uriru ungi munene iguru, na ni atiri ni ndamathia nene ndune muno ina mitwe 7 na hia 10. Ni ndatigireire ni ndakwira tonda ndakwirire ni rite ya kariko ni tukuoya ruhia rumwe tukiroraga mothamaki 10 maria manyitithanitie thi. Matikinyete 10 wega meitaga G7, na nio mathondekete ngurubu ya kindu gitagwo United Nation, UNEP, maundu ta macio. Bwana asifiwe sana. Mabũrũri maria mari hinya na maria mari igweta, maria makoragwo makienda go control economy ya thi. Bwana asifiwe sana. Ati no nginya uinamirire athamaki aya wi thiini wa gitaru kia Afrika nigetha urie no nyue. No ngikwira thiini wa thi na thiini wa mabũrũri-inĩ maitũ ma Afrika ni gukumenyeka athamaki aria mendete Ngai na manaroho, na ni gukumenyeka athamaki a andu. Maundu macio mothe githi to tukigwetete ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka maundu macio mothe ni maundu wonete, ni maundu wi thiini wamo, na ni maundu iguite. No tutionaga tari urathi urahinga, tuonaga tari o wira turaruta. No ni urathi urahinga wa gukuririkania guka kwa Jesu Kristo kuri hakuhi muno. Tondu athamaki a kanitha monekaga ta manyitanire, popu kunyitana na muithiramu. Bwana asifiwe sana. No hatire harakinya hau atigarite hanyani na marigo. Na nigukuguuriria thiri ino na ngwire haria turi. Giki no kigerani-ini turaikio turorwo kana hihi turi oraini. No uririkane ucio tiwe munene wa kanitha, ni munene wa kanitha omwe. Bwana asifiwe sana. Na kuri uria inamagirirwo ni andu ake, kuri uria tugagirio ni andu ake. Tariu nie ndi akibishop wa kanitha wa Theophilus, na gutiri ungi thiini wa thi yothe, gutiri akibishop ungi thiini wa thi, na kanitha uyu witu menye ni international. Bwana asifiwe sana. Mungijitaritwa mundu we mutheru, nie ri mugi atiri githire turi gwitaga githire mutheru, St John Githire maritwa macio. Bwana asifiwe sana. Mugikorwo muri atege ni muge wa andu, tondu ni kuinamirira mugikorwo mukiinamirira mundu, murenda murorwo kana na beno yakinyirira nayo imira ni mukuhota kuinamirira mundu wega. Bwana asifiwe sana. Na ngimwira ndiri undu ngumuhitha, ngumuhe uhoro wothe nigetha no korwo ni mundu kurengwo kamutwe arengwo kamutwaritie. Tondu Stefano akwire aritie, Johana uyu wakuguririo ona atwarwo githima-ini kia Patimo, na ni wamenya githama-ini kia Patimo kirio thiini wa thi ino na kirio thiini wa bururi-ini umwe muwi. Bwana asifiwe sana. Na no nyende munjire Patimo andu aria moimagarite a Godchild, andu megwitwa Grace Roman, Agnes Kimani, munjire Patimo hihi muciragia ta iku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ailu Janet Bogo ni aheritwa riega Holy Father John. Mugikorwo muri atege ni uge wa andu. Jesu Kristo ni hari mwanake wa mukorire akimuria murutani mwega, ingika atia nigetha ngagaya uthamaki wa iguru. Jesu akimuria ukunjita mwega niki, na gutiri mwega tiga o mwe Ngai. Mwathani arogocwo. Na akiendaga kumenya ni thogoro uriku angiheo nigetha ahote kuruta mbeca, tondu ari muhuri wa biashara gitonga, agae uthamaki wa iguru kana urihire thogora cash mane. Bwana asifiwe sana. Robert Madegi atwira Italy, Godchild riga Greece, tondu ni nyumwe na kuu ni mugutwira wega
tondu ria tugutua gucera no turithie kuu githama-ini kia Patimo riu ni guthiikaga ti ta tene hindi ngwiciria kwari kundu kururu ona riu tokiria itaki ni tukumenya Bwana asifiwe sana ati ukunjita mwega niki na gutiri mwega tiga o umwe Ngai Jesu Kristo akiurio ni mwanake ucio atiririkana ni muthuri ucio igika atia nigetha ngagaya uthamaki wa Ngai Jesu akimwira thie wendi indo ciaku he thini eka mathabu aririkana uria mutongu uria okiraga tene guthie marigiti ya hindi iyo uria okiraga tene guthie thoko Stephen Muguti ari UK ni atwira Ireland in Greece Agnes Kimani Greece and mugwetha fea nituguthie gwetha tondu na ta mutoi wega ri ni nguka mwethe fea nituguthie gwetha tuthi tukiuragiriria turenda kumenya githama kia Patimo ni kiriko Bwana asifiwe sana aigwa ni akwendia indo ciake he thini uhoro ucio ukimurituhira Jesu akimwira ni kuhuthiire gitonga kiage kuona uthamaki wa Ngai ati ni kaba ngamire tonyere kahoro ga cindano ngukira gitonga gikona uthamaki wa Ngai mwathani arogocwo Ngai witu aromuteithia na Ngai witu arotururira uguo gukioneka urirungi munene niguo turoiga na uhoro ucio wa mutumia ucio wari na njata 12 uhoro wa Damathiana ni tuhutitie ndune muno uhoro wa hia 10 ni tuhutitie ndirio haria thiini wa Danieli mitwe yayo iguru ikagia na manage 7 monene manage ni maundu maya twikagirirwo monene mothamaki wikagirirwo no tutirona tari urathi wa Ngai urahinga ngikwira kugwatwo ni kirumi ni mundu uri urahingia urathi na mundu uri uratuma urathi uhinge mwathani arogocwo mundu ucio ni murume na akagekwo muno ni kiugo kia Ngai Bwana asifiwe sana na maandiko makoiga atiriri thiini wa kuguriro 12 thiini wa kamuraini kainya ati na kio githita kiayo giakururitie njata cia iguru gicunji gia 3 uririkana Saitani akiharurukio thi ni gicuthi kia Damathia giathiururukire mundu wothe kiahutirie agikorwo ni aharurukio thi mwathani arogocwo na ngetikia gatagati-ini ka maundu maya mothe Damathia riria yarugamire mbere ya mundu wa Jocio no ririkana mundu wa Joyo akinyete riua gakinya mweri ena njata Damathia yetagirira mwana uyu aciarwo ihuria mwana uyu imunohe ruciaro rwa mutumia kuma riria Saitani aharurukirio thi kuma iguru Saitani akoragwo etereire ruciaro ruru rwa mundu wanja leke ahuthire kiugo giki Saitani akoragwo etereire ruciaro rwa mundu muka tondu thi yakomborirwo na ihu ria mundu wanja mwathani arogocwo kugerera ndaini ya Mariamu Jesu agiciarwo muhonokia wa kirindi muhuro wa riua tondu okire ta mundu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ari na rithe witu tondu riu ningi ni kwagia bara iguru ni kwagia bara maandiko maroiga atiriri ni ndaruga hau hanini na riri gukigia bara iguru Mikaeli na araika ake magithie kurwa na Damathia yo Mikaeli no ni muraika wa Ngai uria murui bara munene na ni muraika umwe wa aria me mituki tondu hindi ya bara gutiendaga mundu kwigucia hindi ya bara kungigia bara ukoraga nginya mundu tari ihenya ni agia ihenya hindi ya uru ukoraga uru ucio mundu wothe ni araurira mundu thuaga na mundu tathuaga ukoraga ni arorira uru ucio uguo muraika uyu ni muraika umwe wa aria me mituki na aria rui bara na aria me ihenya muno uhoro-ini wa rui wa bara na muraika uyu ni ari na araika ake aria athaga na aria mamumaga thutha uguo makiarahura bara na Damathia no na marahura bara na Damathia no kiugo kia Ngai kiugaga matiga na gutorio ni Damathia yo tareke tuthome kamuraini kau ga 7 na riri gukigia bara iguru
Mikaeli na araika ake magithie kurwa na Damathia iyo. Damathia onayo na araika ayo makirwa nao, na matigana kwihotanira, ona matiacokire kuona kundu ringi wa guikara ku iguru. Uguo ni niho Saitani okiria kiharũrũkĩrio thĩ. Mwathani arogocwo. Na tondu Johana arona maundu maya mothe, na tondu araceria iguru na akaguũrĩrio maundu maya mothe, Bwana asifiwe sana. Uririkane mundu uyu ni kuhuthirwo arahuthirwo ni Ngai. Uguũrio uyu ni wa Jesu Kristo, ni mũraika onengerirwo aukinyerie mũrũ wa ithe witũ Johana. Mwathani arogocwo. Na nigetha amuonie maundu maria matari hindi mategukinya. Na ningwirite ringi na ningugucokerera ringi, uira wa Johana nduri guku guothe. Uira wa Johana wi thiini wa kuguũrĩrio 21, no ririkane hana ho twathomeire maandiko macio. Ngikwira uira wa Johana wi thiini wa kuguũrĩrio 11, akiaria uhoro wa gutaririo uhoro wa iguru ena ruo runene. Thiini wa kuguũrĩrio 21, ati ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru, amu iguru riria ria mbere ona thi iria ya mbere ni guthenga ciathengete igathira, iria riria inene nario rigakiaga, na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai, rithagathagetwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Haha niho Johana hingukire maitho akiuga ni ndona unene wa iguru rieru, ni ndona ugo liri wa thi njeru, ni ndaguũrĩrio ndona muhiki uyu uraharũrũkio no, muhiki uyu urarũo nake ni Damathia ni uriku. Mwathani arogocwo. Ndika no turatorana. Uguo maundu macio mothe me mitwe-ini itu, na ni turamaririkana na ni turamathoma, na Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni ari tha nyingi muno. Uguo ngetikia riu ni twanyitanira wega na tutiuranitwo, tondu ni twaigua muthaika uyu ri ni ahotanire bara, ni ahotire Damathia. Na niho haha maandiko moigaga atiri thiini wa kamaraini ga 9 kuguũrĩrio 12:9, nayo Damathia iyo nene ikiharũrũkio niyo nyamu ya thi o iria ya tene, na noyo uria witagwo mucukani, na agetwo Saitani, uria uhitithagia kirindi gia thi giothe, agikiharũrũkio o thi, onao araika ake makiharũrũkanĩrio hamwe nake. Bwana asifiwe sana. Na haha niho iguru ria tucaire, riu tugagithie na mbere na gugithoma kuguũrĩrio maundu maingi. Ni ndarũgĩrĩra maundu maingi muno, no ni highlight maundu maria ndahota, na Ngai witu ni mwihokeku, tondu ni twendaga guikara tukiririkana nario nigetha tuhote guthie na mbere. Riu twi haha uhoro-ini wa namba eno 666. Namba eno ni kutwiritio na gukamenyeka we kumiamukira ni raithi, tondu wa utonga waku, tondu wa indo ciaku, ploti ciaku, na maundu maria Ngai akwihokeire. Na tutikwaga kuruta wira, tutikwaga gwaka mafurati maitu, tutikwaga gwaka manyumba maitu, no tugwaka. No matikagiria tuone uthamaki wa Ngai, matikagiria twage kwinyihiria kiugo kia Ngai uyu wi iguru muno, na matigutuma twiyambararie kana twineane moko-ini ma thi. Tutikwigutha githuri ni tondu Ngai ni atuhete nguo cia magarurira meri, tutikwigutha githuri ni tondu Ngai ni atuhete tukari twa kumagara natuo, ona ari twa maguru matatu, ona ari twa maguru meri. Ni urahaica kabaithikiri gaku na gagagukinyia mukira uria ungi narua, utegutinda stage urugamite wetereire ngari ya muingi. Ngai ni akuigite lebo-ini ya gukorwo na kabaithikiri gaku, Ngai ni akuigite lebo ya gukorwo na gakari kambagiriria ka maguru meri, gagoka ka maguru matatu, takaria ka pasta irungu to na utuka ka no gagucerithiria hanini. No riu ni ndironire twiho turathi henya muno ta ngari, ugacoka ukaheo ningi ringi ka maguru mana. Tumaundu tu tutingituma wage kwinyihiria Ngai. Kamusara kau uheagwo kwanyu wira-ini gatingituma wiguthe githuri. Maundu ma mothe ni tuthomete uhoro wa kwinyihia, na indo itikanatume urwo ni muoyo wa tene na tene. Indo itikanatume uranwo na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na tukiaria tukiuga ruoro ruru andu ni mekitwo pelelezi wega, ni maroretwo wega,
na makonekana nĩ mekũhota gwĩkĩrwo ruoro rũrũ na nĩ rũkũingĩrana. Nĩngwenda mũno mũno Ngai nĩ egũtũhe ihinda twarie ũhoro wa kanitha, rĩu twĩ very serious na ũrĩa roho wa Ngai andeithĩtie, tondũ andũ ũrĩa mareciria tiguo, na ũrĩa andũ marona tiguo, na ũrĩa andũ manathomithio tiguo. Tũthome gĩthomo kĩa Roho Mũtheru gĩtekũdictatwo nĩ mũndũ, nĩgetha warora ũkona, waigua gataũkwo, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Mwathani arogocwo, na ngetĩkia Ngai witũ no egũtũhotithia na no egũtũhe ihinda, nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Naho haha nĩ ha ũgĩ, rĩu nĩ ndarũga ndĩ thĩinĩ wa harĩa tũkinyĩte ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũkinyĩte kũguũrĩrio 13, Revelation chapter number 13 verse 1 up to 16 nĩho tũkinyĩte, na nĩ tũthomete ũhoro wa 16 hanini, 17, 18, na rĩu twarĩkia haha no tũkũingĩra rĩngĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, nĩgetha tũthiĩ na mbere na twamĩrĩkia Ngai atũhotithie gũcokera, na roho wa Ngai atwĩtĩkĩrie, gũtirĩ ũndũ ta nganja na gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩna hinya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13:16 atĩ na nĩ ĩtũmaga atĩ andũ othe arĩa nyinyi nĩ twĩcirĩtie ũhoro wa andũ arĩa nyinyi, na muge ameni, na arĩa nene nĩ twĩcirĩtie ũhoro wa anene. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩcirĩtie ũhoro wa andũ arĩa tongu, Mwathani arogocwo, tũgeciria ũhoro wa andũ arĩa athĩni, eyathi, nĩ twĩcirĩtie ũhoro wa andũ arĩa eyathi, na tũgeciria ũhoro wa ngombo, atĩ mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi. Tareke njokere yothe thĩinĩ wa chapter 16, I mean verse 16. Na nĩ tũmaga atĩ andũ othe arĩa nyinyi na arĩa nene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo, mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi. Nĩ twahutahutirie hanini ũhoro wa ũtonga, ũhoro wa ngombo, na ngĩkũria atĩrĩrĩ, ũhoro wa ngombo na mũmĩathi. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩririkana wanjokeirie atĩa, tondũ rĩrĩ ndakũririe atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa kwandĩkĩte nĩ orwo ruoro, nĩ athiĩ nĩ agũra mũtu na hau, na tũnyeni twa managu tũrĩa twendetwo nĩ Archbishop wanyu, na gakima ka mũtu wa gũthĩa, to kau nĩko ndĩaga. Na nĩ ndakwĩrire no gĩtua gũcera gwakwa na kaba ũke tũthĩithie mũtu, ũke ũtuo na kamũtu ka ngano. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakĩgũra mũtu tondũ niĩ ndĩmwĩtĩkĩrie kũgũra mũtu, tondũ ndĩmuore ruoro, tondũ gũtigakoragwo ũhoro wa kwendia kana kũgũra. Ngombo yakwa no ĩrĩe mũtu ũcio, tondũ ti muore ruoro. Kĩarĩ ũkĩũria we, ngwĩciria nĩ ũkũririkana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũgũkĩnjĩra maũndũ mamwe ma marĩa twaririe, nĩgetha ona niĩ ngĩririkanĩreho. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa raini ya 17, na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ, tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Haha nĩho andũ aingĩ morotaga kanitha ũmwe. Na haha nĩ njũĩ ndingĩendwo na ndingĩiyũkio nĩ arĩa manathomithia gĩkũnjo gĩkĩ, no rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota kanitha ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Namba ĩno ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ? Namba ĩno ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ? Tondũ gũtikendagio ona kana gũkagũrwo, mũndũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia, tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Tondũ andũ arĩa erĩ manyitanĩte othe nĩ amena Kristo rĩ, no gucie ĩri ũmenye ũrĩa ndĩroiga rĩ, nĩ amena Kristo rĩ, hau Kristo arokĩra ha? Tareke ngũrie kĩũria, Peter Kĩmani gũkũ? Peter Kĩmani Mwathani arogocwo. Tareke ngũrie kĩũria. Tondũ andũ arĩa erĩ maroneka manyitanĩte othe nĩ amena Kristo rĩ, kĩrĩa menakĩo nĩ roho wa Jezebeli rĩ,
niguo rathamaka rĩ. Bwana asifiwe sana. Tondu niguo rathamaka, arĩa erĩ manyitana rĩ, othe nĩ amena Kristo, no ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. Nao nĩ meyũĩ, ithuĩ tũtirĩ a Ngai mũnene, roho ũrĩa ũthamakaga kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩraga ndũgatinde ũkĩgweta mũndũ haha kana wandĩke aca, ndiendaga ihenya rĩu rĩa kanua, tũthi kahora. Tondũ ũyũ nĩ mũmena Kristo, wanyitana na mũmena Kristo nĩgetha tũhingwo maitho. Tondũ we ũtũraga wĩcirĩtie mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, no ti mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio no mũmena Kristo. Nĩ psychology ya andũ ĩrageria gũthakwo nayo. Na nĩ hegũka ũndũ hoimĩre ũndũ mwega andũ megũtaũkwo na mekũmenya. No amena Kristo aya erĩ manyitanĩte nĩ mekũhĩnga a Kristo aingĩ na nĩ megũthararia wĩra wa Ngai mũingĩ mũno, nĩ tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa nene ya ĩna wariĩ mũnene. Ĩna wariĩ mũnene mũno. Na njĩra ĩno ĩna wariĩ mũnene nĩyo andũ othe morĩire. Na magongona marĩa mararutwo magongona nja ya makanitha. Na magongona marĩa andũ aya mararutithia andũ ao nĩ magongona ma kwambararia mĩhianano matekũmenya. Ĩkainĩrwo na ĩkehumbĩrwo nguo cia goro mũno, na ĩgathiĩ yumĩtwo thutha mũno mĩhianano ĩno andũ matekũmenya. Tondũ kanitha-inĩ nĩ ciatuĩkire museum, magathondekerwo kĩndũ gĩtagwo festivals, iria ithiagwo magomano-inĩ ma njĩra, iria ithiagwo kũndũ gũtiganĩte, iria ithiagwo matũũra-inĩ moimĩte ngai icio ciao thutha. Ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, ũcio nĩ mũmena Kristo. Hegũkĩra ha ũndũ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ha ũgĩ, wona he ndũhio he menyerere. Ingĩtua mũndũ wa Ngai na ndirĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũgwati, tondũ nĩ ngũhĩtithia andũ aingĩ mũno, nĩ ngũnyararithia wĩra wa Ngai mũno, na andũ othe mekũnyuma thutha mwao ndĩ mũndũ wa Ngai, no rũciũ nĩ ngacoka hau ndĩmere no itherũ ndĩrarĩ narĩo, mũgwĩka atĩa? Na hau nĩho tũrorete. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ andũ me thĩiniĩ wa roho-inĩ wa mũmena Kristo matoĩ o nĩ gwĩkora mekorire makĩrũmĩrĩra, na roho wa Ngai nĩ ekũgĩa igũrũ rĩao, amagarũre meciria, amagarũre ngoro ciao na amahonokie. Na amahonokia mekũruta wĩra ũrĩa igũrũ rĩkũmatha rĩrute, na mekũruta wĩra ũrĩa mathĩrĩirio nĩ Ngai kũruta. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime. Maũndũ maya rĩ, Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũgĩ na ũmenyo, na Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũguũrio, nĩgetha tũmenye tũbatiĩ gwĩka atĩa, tũbatiĩ kũigua atĩa, tũbatiĩ kuona atĩa, tũbatiĩ gweterera kĩ, kana twetereire ũndũ ũrĩkũ. Ũhoro-inĩ wa namba ĩno ya mũndũ yanakuithio kanitha imwe na imwe, yanakuithio makanitha mamwe na mamwe. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũkũmenya ũrĩa roho wa Ngai arenda, na tũmenye ũrĩa roho arera makanitha mahinda maya tũrĩ maithirĩro. Tũmenye ũrĩa roho mũtheru arenda na ũgĩ ũrĩa Ngai witũ arenda tũhũthĩre nĩgetha andũ ake mohĩge. Na nĩkĩo ndamwĩrire rĩu nĩ ngũmũhe ũhoro ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Onokorwo ndirĩ ndamũhitha ndundu kana ngamũhithĩrĩra, maũndũ mothe rĩu nĩ mekumbũka ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Maũndũ mothe nĩ mekũmenyeka ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana na ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo. Tareke twambe tũheo rwĩmbo mũcemanio wanyu na Ngai, nyambe nyue tũmaĩ ndagĩka nyinyi, tũcoke tũingĩre. Ũmũthĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14.
Andũ a Ngai mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciama na morirũ cionekanaga kũ? Ũtugi wa Ngai wonekanaga kũ? Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ũtaaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai, Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Lecho Wangarĩ wa Kuria kana wa Gĩthirĩ. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV mũrata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV mũrata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tũmenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Bathĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ.
cia matũrire mekore mwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩye maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ nyĩmbo njega Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma gũtirĩ ũngĩigua gĩcambio ũrĩa ũngĩ no ithuĩ nĩtũkoragwo na icambanio cia mĩthemba mĩingĩ nĩtũkoragwo na njũkanĩrĩro cia mĩthemba mĩingĩ nĩtũkoragwo na gũtuĩrania kũingĩ na kũrorana kũingĩ no Ngai witũ ndatindanagĩrĩra macio Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru matituĩranagia ũrĩa ithuĩ tũtuĩranagia na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete na mahinda maya Ngai witũ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake tondũ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩ kinya ndume ĩgĩe na yanagĩa mũkĩonagĩra mwana mĩigua mwana mĩrorera na gũkaga ũndũ ũngĩ ũngĩkwo Ngai amũrathime mũno mũno arĩ othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai na arĩ othe makoragwo makĩhoera na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe nĩ wĩra wĩna Ngai mũnene na wĩra wĩna Ngai mũingĩ na ũrĩa njĩtĩkĩtie ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria tiguo na ũrĩa andũ mangĩenda tiguo no ũrĩa Ngai witũ arenda nĩguo na tondũ Ngai ndahithaga ndundu ngakena nĩ tondũ wa kũmenya ndĩ mũrata wa Ngai Ngai ndangĩhitha mũrata wake ndundu Ngai nĩaguũragĩria arata ake maũndũ mothe ngaria kĩrathimo igũrũ rĩaku we mũthuri ũyũ we mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi ngaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ngaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana cianyu anake anyu na airĩtu anyu tũcũcũ twanyu na tũguka twanyu ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩ hamwe na rũciaro rwaku ndũkae gũtangĩka ngoro nĩ tondũ wa mwana ũcio wa mũirĩtu nĩ tondũ wa mwana ũcio wa mwanake guoko-inĩ kwa Ngai ndũkae gũtangĩka ngoro nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku menya we wĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru andũ arĩa othe tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa othe tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV
Ngai amurathime muno muno na mwike wega ni tondu wa hotani wa Ngai. Twi haha thiini wa kuguurerio 13 na ni njui mathaa maitu ni kurora marorete matigarite ndagika nyinyi, na ni njui Ngai ni atuteithĩtie na njira ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No muthi no nyuma kuo thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Network kuria bũrũri wa Amerika, no nguhunjagia na radio umuthi ona gutuika ni rengarengekire muno, ni rengarengirwo muno kundu kuingi, no ndiretekia maundu mothe no mego stabilize na Ngai witu no ekuhotana na ni egwika maundu mega. Ndikoretwo ngirehe kihunjio kia Jambo Radio thiini wa YouTube na thiini wa Facebook tondu ngoretwo ndi haraihu ndi thutha wa hema hanini, no ndiretekia iguru ringitikiria tucokererie maundu macio mothe no tugucokereria, no ti ati ni ndigite kuhunjia Jambo Radio ndingatitwo, no ndirahunjia na kanitha wa Jambo Radio ti muhinge, kanitha wa Theophilus Church ti muhinge, na kanitha wa Jesu Kristo ndungitwirika. Mwathani arogocwo na ndungigũithio ni mundu. Kiugo kia Ngai gitingigũithio ni mundu, kiugo kia Ngai gitingĩninwo ni mundu. Okorwo no urugame ithenya-inĩ rĩa gwĩciria nĩ ũkũnina kiugo kia Ngai, nĩ gũkua tene na ũnyihanyihirio matukũ maku, tondu kiugo kia Ngai nĩ Ngai na nĩkĩyethagira njĩra, nĩkĩrũagĩrĩra, na ũthamaki wa Ngai nĩ mũtongu, nĩ ũrĩ indo ciaguo. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũrĩ hinya waguo. Kiugo gĩkĩ gĩtirabatarania ũheni andũ tĩ nĩgetha ũrĩe na ũnyue, gĩtiramakania ũrathĩre andũ ũrathi wa maheni. Nĩndona Wanjiru wa Njahi harĩa, nĩndona Ngai nĩ areka kĩũndũ nĩ mumĩte rebo-inĩ ĩyo. Yes, nĩndona nĩmu wa Ndĩritũ harĩa Marioni, nĩndamuona. Kĩrĩma kĩu ũrambata Jehova roiga nĩ ũgũtoria, watoririe tene, thakame yaitĩkire mũtharaba igũrũ na mbara ĩgĩtoranio. Bwana asifiwe sana. Nĩndona George Kieri, ndona ũgĩtwarithia ngari nene, ona ĩyo wĩnayo ti nyinyi, nĩ ngari nene. Bwana asifiwe sana. Nĩndarota Njoki Rahabu, ndarota ũgĩũka gwakwa ihenya, ũndeheire indo cia gĩathĩ ingĩ kuhoya indirect. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩndona Peter Kimani harĩ ũguo, Peter Kimani. Ingirio wĩnayo nĩ yake. Ũkwenda nĩndona ũgĩsupport wĩra wa Ngai. Ona ũtegũtinda ũkĩrwo nĩndona rĩ, ũkĩũĩ wĩra ũyũ nĩ ũrĩ thogora waguo. Rekei tume rebo-inĩ ya wana kiugo-inĩ kĩa Ngai, tume rebo-inĩ ya wana kũhenania na Roho Mũtheru wa Ngai, na Jesu Kristo oigire ũrĩa ũkaruma Roho wa Ngai ndakoherwo, ũrĩa ũkanuma niĩ no oherwo, ũrĩa ũkanuma Ngai the no wa kũruma Roho Mũtheru ũcio ndakoherwo. Na nĩ tũrumĩte Roho Mũtheru na kũmũigĩrĩra igenyo. Kĩrĩa Roho wa Ngai ĩkĩte nĩ igĩrĩirwo igenyo mũno ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, na rĩu andũ marathomithio na njĩra ĩyo, no kuona andũ nĩ maretĩkia na andũ mendete maũndũ macio mũno. Kwanja rohitia ũrathĩrwo mũthuri Wanjiru wa Njahi. Wa Njahi rĩ nĩ Wanjiru wa Njahi no ndigakĩgwete ndigio kĩhũrwo makobi niĩ na ũnyonage gũkũ. Atĩ Njoki Rahabu nĩndona mũthũngũ ũcio wĩ mwena wake andũ ũrakũragia rĩ, ũcio mũrathekaga nake na ndũngĩikara na andũ ũtegũtheka. Mũgũthũ ũcio rĩ, mũthikĩrĩrie wega, hena ũndũ igũrũ rĩroiga. Wĩna matũ ma kwĩiguĩra Ngai, wĩna maitho ma kwĩonera Ngai na ma gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tume rebo-inĩ ya kũrathĩrwo tũmaũndũ twĩho tũtarĩ na kĩguni, na ũrarathĩrwo na njĩra ya Roho Mũtheru kũigĩrĩrwo kĩgenyo, ũgũtaranĩrio na mũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũkone nĩ mũndũ ritũ akĩrwo nĩ mũndũ ritũ. Safari boot icio ndĩrona hau nja nĩ ciao tanjĩra icio Sahara icio ciĩ mwena wa kĩanda. Hallelujah. Mũthuri ũcio ũkire we
mũgũtiga maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwega. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ Ngai nĩ athiĩte agĩtũgimaragia na kiugo gĩake. Ngai nĩ athiĩte agĩtũhĩgagia na njĩra ya gwĩthomera kiugo kĩa Ngai na gwĩtaũkĩrwo nĩ Ngai. We wĩna maitho ma kwĩyonera Ngai, tiga kwĩrwo nĩ ndona ũgĩthiĩ. Aca wĩyonere Ngai. Ciani mũndũ nĩ sharpshooter icio ci hau ũguo. Mũthuri ũcio ũrakũgeithĩrie kĩrĩte kĩratũ kĩirũ, na nĩ kĩũĩkaine kĩratũ no kĩirũ kĩa mũndũrũme kana gĩtune. Wageria gwĩciria ũkaririkana nĩ harĩ anko wanyu mũrarĩ nake wĩna kĩratũ kĩirũ, ũkamwaya hiũ ũcio ũrarĩ anko harĩ ũngĩ mwarĩ nake iyo. Mũtigetĩkĩre kuohwo meciria, mũtigetĩkĩre kũhenio nĩ anabii a mathara, tondũ rũcinĩ nĩ tũthomaga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũkaigua anabii a mathara wĩra ũrĩa mekũrutĩrwo nĩ Ngai na andũ arĩa mamoimĩte thutha. Mwathani arogocwo. Wanjiru wa Njahĩ aroiga atĩrĩrĩ, woigire tũtige gũturwo nĩ gwĩciria. Ĩni niĩ ndikwenda andũ a kanitha maraturwo nĩ gwĩciria. Acirika ega bata macoke maturwo nĩ gwĩciria. Bwana asifiwe sana. Ĩno ĩkĩroto kiumanĩte na kũrĩ Ngai, ũkĩheo ndũmĩrĩri yumĩte na kũrĩ Ngai, ona ngoro yaku ĩkĩiguaga, ũngĩkorwo nĩ ũgimarĩte kĩroho nĩ ũiguaga, na nĩ makĩroto gĩkĩ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai, na nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri irehagwo nĩ Saitani, tondũ nĩoĩ ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie no ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Rĩu ũgakĩreherwo ũndũ ũringithanĩtio naguo ũgetĩkia. Nĩ twĩrwo nĩ Jeremia 14, nĩ mũndũ ũyũ wa sharpshooter nĩ atwĩra nĩ Jeremia 14 kwambĩrĩria 16. Ngai witũ arogocwo mũno. Na mũtige kĩeha ariũ na aarĩ ithe witũ nĩ tondũ wa mbara iria twĩ thĩinĩ wacio kana iria tũkũgerera thĩinĩ wacio. Maũndũ nĩ maritũ mũno marĩa me mbere, no tondũ twĩtĩtwo Jerusalemu njerũ, Ngai witũ nĩ egũtũtoranĩria, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ũmũthĩ hunjirie ũhoro wa werũ wa mũndũ, na Ngai egũtwĩraga thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia maathani ĩmwe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, atĩ werũ-inĩ ũrĩa Isiraeli mageragĩra, Ngai arĩ thĩinĩ wa werũ-inĩ ũcio. Ũguo na matũngana na thĩna, Ngai arĩ thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũcio. Matũngana na marima, Ngai arĩ thĩinĩ wa marima-inĩ macio. Matũngana na nyota, Ngai akoragwo hamwe nao nyota-inĩ ĩyo, tondũ atĩ maandĩko megũtwĩraga atĩ onao nĩ monire maũndũ manene mangĩona mateciragia werũ-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo mũtikae kũguoyohio, mũtikae gwĩtigĩra. Ingĩenda mwatua gũtuĩka njamba, mũtuĩke njamba ki. Ti ihinda rĩrĩ rĩa kũrĩra. Jesũ akinyire mũtharaba igũrũ akĩona ti ihinda rĩake rĩa kũrĩra, akĩrĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ akĩra Simeon Peter, ũcio nyũkwa nawe Mariamu mũrũguo nĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩa nduma gũkĩgĩa nduma, na no nyende ũnjĩre kwagĩire nduma kuma thaa cigana nginya thaa cigana. Kĩrĩndĩ kĩa nduma, kwagĩa nduma nĩguo mahingũkire maitho, tondũ nĩ arogi. Bwana asifiwe sana. Arogi mahingũkaga maitho kwagĩa nduma, na mahingũka maitho nduma-inĩ ĩyo nĩguo matumũrire kanua makiuga ti-itherũ ũyũ ima mũrũ wa Ngai. Ndũkae kũhingũka maitho rĩrĩa ũcereirwo. Hingũka maitho rĩu arĩ mũthenya, ona ũtukũ ũtheri wa Ngai ũgakũmũrĩkĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikae kũmakio nĩ maũndũ marĩa mũkũigua kana marĩa mũkuona. Makio-inĩ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, makio-inĩ ũrĩa Ngai athamakĩte, na ũrĩa Ngai ekĩrĩte ngoro njarie thĩinĩ witũ. Na Ngai atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai atũhe roho wa ũtaũku, nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũratũũra na mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na nĩ tũthiĩte wega, na mũtinanjĩra kwagĩire nduma kuma thaa cigana nginya thaa cigana. Bwana asifiwe sana. Jesũ arĩkia kwambwo, tondũ rũciaro rwa nduma no nginya rũngĩareheirwo nduma nĩgetha rũrute ũira nduma-inĩ ĩyo. Ti-itherũ oima hĩndĩ ĩyo kuma mũthenya oima mũrũ wa Ngai ũyũ.
oima Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Yes, kuma thaa 12 cia mũthenya thaa thita nginya thaa kenda, mathaa matatũ kwĩ nduma, bũrũri wothe ũgĩthingitha na ũkĩenyenya wothe. Nduma yokire nĩkĩ? Ndĩrerire andũ a Njatha-inĩ, nduma yokire nĩgetha rũciaro rũrũ rũtaũkwo, nĩgetha rũciaro rwa nduma rũtaũkwo. Ũrĩa watũma kũgĩe nduma mũthenya thaa thita nĩ mũrũ wa Ngai, na ndarĩ ũrĩa atangĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo nduma ndĩokire nĩ tondũ wa ũtheri gwĩtigĩra Jesu Kristo, yokire arĩ ũrutani. Nduma yokire arĩ ũrutani nĩgetha kĩrĩndĩ kĩa nduĩra, rũciaro rwa nyoka rũrũ rwĩkaga maũndũ mao nduma-inĩ, rũtaũkwo na rũmenye na rugĩre nduma-inĩ ĩyo yao ya mũcukani wao atĩ oima mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndikanĩra nyita ũrĩa ndĩroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Ũguo gĩai na thayũ ariũ na ithe witũ, na mũgĩe na hinya wa Ngai. Gũkĩgĩa nduma kuma thaa thita nginya thaa kenda nĩgetha rũciaro rwa ndũĩra rũnyite ũhoro, rũigue na ruge nduma-inĩ ĩyo yao kuma mũthenya nĩ gwatuka. No watũma gũtuke nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Makiuga na ti itherũ thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩyo, makiuga na ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo na ithuĩ no tũkũgĩa na ũira gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe tũgerete thĩinĩ wamo. Ngai witũ no ekũhotana. Ngai ũyũ no ekwambararia andũ arĩa marĩ ake. Ngai ũyũ no ekũnenehia andũ arĩa marĩ ake. Na thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ ma kiugo kĩa Ngai, ndĩrĩ moko-inĩ ma thamaki ũrĩa andũ meciragia, tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa thimo onayo ngoro ĩno ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Ngai amĩroragia kũrĩa ekwenda, akamĩhira kũrĩa ekwenda, na Ngai ageka ũrĩa ekwenda na ngoro ĩno. Mwathani arogocwo. Ũguo twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, tareke tũthome kamũra-inĩ ga 17. Na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩ na ruo rũrũ, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo. Nĩ twarĩtie na tũkanyita wega mũno mũno ũhoro wa namba ĩno, na tũgataũkwo ũhoro wa andũ aya, mũndũ ũtekũhota kwendia na ũtekũhota kũgũra. Ũguo na ng'aragu nĩ gũkũgĩa, na ngĩmwĩra nĩ gũkũrũra mũno na kũgĩe mbara ĩrĩa yonirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaia thĩinĩ wa itũũra rĩa Magidoni. Bwana asifiwe sana. Akĩmĩrathĩra na akĩmĩarĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ariũ na ithe witũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, naho haha hena ũũgĩ. Ũũgĩ nĩ twaririe nawe na tũkĩrana ũũgĩ ũrĩa tũngĩheo ithuĩ ta andũ a Ngai nĩ ũhoti na ũmenyo na ũtaũku wa kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, na ũũgĩ ũrĩa ũngĩ tũngĩhũthĩra nĩ ũtorania wa ũira wa tũnua twitũ, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Iyo nĩ step number 1 ya kũmenya haha nĩ ha ũũgĩ. Nĩ ũũgĩ ũrĩkũ ũrendekana? Nĩ ũũgĩ wa gũtoria ndamathia, nĩ ũũgĩ wa gũtoria nyamũ ya thĩ ĩyo na nĩyo mũcukani, nĩ ũũgĩ wa gũtoria Saitani. Ũũgĩ ũrĩa ũrendekana wa gũtoria ndamathia nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũira wa kanua gakwa. Ũũgĩ ũrĩa ũrabatarania wa gũtoria Saitani nĩ ũrĩkũ? Nĩ thakame theru ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ tũtarĩirie no kanyita. Amu nĩ namba ya mũndũ na namba yake nĩ 666. Maũndũ macio mothe nĩ tũthomete no kamenya atĩrĩrĩ, already nĩ tũigĩtwo ratiri-inĩ. Harĩa andũ mateithĩtio nĩ Ngai na makĩina rwĩmbo ndĩ ratiri igũrũ. Ndiũ ũrĩa rwathiaga ndingĩririkana, etagwo Lecho nao ũcio wainĩte. Ndiratiri igũrũ mwathani wakwa, gĩthimo mawega na maũru makwa, ndagũthaitha ũreke mawega maingĩhe, wega waku ũritũhe wa Saitani ũhũthe. Nĩndaririkana chorus wega, ndika nĩguo yathiaga. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai amũrathime na mwĩke wega ariũ na ithe witũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka ibuku rĩu mbere thutha thoma, tondũ nĩ rĩgũtũtwara mabuku maya matigarĩte nĩ megũtũtwarĩrĩria haha harĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa kuma Kũguũrĩrio 13 kuma line ya 11. Nĩ ndamenya nĩ cokeretwo kũndũ kũingĩ mũno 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 na gũkũ thutha,
na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na reverence iria ciĩho nĩ nyingĩ mũno, iria ciĩ mũtwe, iria nyandĩke, iria roho wa Ngai araheana nĩ nyingĩ mũno, na ciothe no tũgũthiĩ tũkĩroraga nĩgetha tũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ kiugo na mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũgĩria maũndũ-inĩ mothe. Ndaria thayũ, ndaria ũtugi wa Ngai, na ndaria gĩkeno kĩa Ngai, na ndaria ũtorania wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu, na ndoiga wĩra ũrĩa mũrutaga, indo iria muonaga na thigino ĩyo itikũhurunjwo nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũheana indo ciaku, namba cia thimũ ciĩ hau, akaunti namba ya kanitha ĩ hau, paybill namba ya kanitha ĩ hau, namba citũ cia thimũ ciĩ hau, o ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai. Na last month nĩ mwagũtarire andũ a Ngai, ũguo this month mũtikae kũgũtara, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩgetha ngahota kũrĩha bills cia maũndũ marĩa meho na maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkũnjĩroragĩra, ũgũthikagĩrĩria mũgambo waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe rĩa gũkorwo tũkĩaria na tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ kũrũa mbara citũ, ona ciaingĩha na ciongerereka wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩkenia na maũndũ ma thĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndaria thayũ na ũnene wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ngai ĩtĩkĩra kũmeguũrĩria, ĩtĩkĩra kwĩyonithania igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Tuonane rũciũ rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1. Na oho tũtikariganĩrwo nĩ igongona rĩrĩa twĩnarĩo next week, mũthenya wa Friday, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Bathaka. No tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa Bathaka, no tũgũkorwo tũgĩthoma ũhoro wa Bathaka, na no tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Bathaka nĩ kũingĩra na kuma, Bathaka ndĩrĩ rũthũũro, na nĩ tũgũkorwo tũkĩharĩrĩria maũndũ macio mothe, na nĩ ngũkorwo ngĩtĩkia Ngai nĩ ekũgerera njĩra iria ciake nĩgetha egocithie. Ngai arokuonekanĩra hĩndĩ ĩno ya Bathaka, Ngai arokuonekanĩra hĩndĩ ĩno ya igongona rĩa Bathaka. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mamenyerete Bathaka yao mweri-inĩ wa kana, mweri-inĩ hihi ũrĩa ndĩtirie mũgĩcetaga, no ithuĩ nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ nĩgetha tũrute andũ a Ngai ũhoro wa gĩathĩ kĩa Bathaka. Jesũ akĩmera ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Geragai, rĩagai mwĩrĩ wakwa, nyuagai thakame yakwa nĩgetha mũndirikanage. Na Bathaka ĩrĩanagĩrwo nĩ andũ a Ngai na andũ arĩa meiguĩte na arĩa mateiguĩte. Arĩa mateiguĩte magathiĩ kwĩita ta Judasi. Ũguo menyerera mũno mũthenya wa gĩathĩ kĩa Bathaka. Magongona maku ma Bathaka reke magocithie Ngai, reke matĩithie Ngai, reke mambararithie Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rũcinĩ Ngai etĩkĩria na hotithia nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1. God bless you. Bye bye. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera
wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television, ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member, Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndaria wega wa Ngai na ũtũmi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makĩria mauguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩarutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ, kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene, na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kuma matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra, na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona, tondũ nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo aũrĩe, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru cirĩera-inĩ, tondũ tũrathomirie ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake, na ciana ciake gwĩka mawaganu, Eli akĩrega kũmagiria. Koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtigithũkania na waganu wothe twekire kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩratwĩririe atĩ ciana icio cia Eli ciĩrehereire waganu. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrute ũkombo-inĩ. Koguo gũtiramakania
nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga, nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania tondũ ithuĩ tũrenda Jesũ, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩothingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre Friday ĩyo ya mweri 6 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongoma Rũrũi kwambia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime, ndakũhitha na thakame ya Jesũ Kristo gĩũka, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na agwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya, tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio, ciugo icio cirĩera-inĩ, tũciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩothe na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina, ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ, ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10, ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongoma Rũrũi, ndarĩtĩria rũirigoro mwaki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Hallelujah.